Fellowship. Umuthi ko tarika ni Friday. Oh, ni Friday. Akiri guthia fellowship. Ngwataniro. Na riu ngwataniro ri. He handu ngwataniro ici ri. Ni wega ugithie fellowship ici ri. Uga fellowship nginya gwaku. Tondu riu fellowship uratwara fellowship kwa andu ari angi. Urenda kuthi fellowship agagukuma. Itu nawe ni iraga fellowship. Wele wathie ri thie wikwo wega negwikwo wega ni mwathani ni mwathani ni ona kindu ndirenda gukuhe ri ni muti tondu ni uru muno mutumia akaimaga nyumba oro uguo atahetwo muti ni muthuri wake aso muthi ndukwamba kuhe muti tondu ndi guguthi gutungata kura kwa mbere no wega riri ni wega ngakuhe muti utanathie handu ri tondu no guguteithia ki kayo kuga ni muti uri kuga ni uri ni ndathi utungata magongona matitukanagia magongona matitukanagia nguga wenda ni uguo wagethie ri nita hunjia biumbe ni hii ni nguhunjia biu muthuri wakwa thengio ni kuhe kirathimo giaku riu ni taru uheta muti uyu ndire muti ungi ingwenda niguo ni ndathi kura no gutungata na njikwo wega ni Ngai njikwo wega ikwo wega niguo ni Ngai niguo Ngikumisite. Tikongira. Ona ni kumisite. Fiyo kwaja. Ngai ni nduge misira gukumisite ma. Ai ni atrali guikaririe ngwataniro ya no atia. Ati guteanga maga riu baby. Ngwataniro ni ajie. Lamba Neke mureka muthuri wakwa tutithiete muno no hindi twanjiriria ngwataniro ona ina ndagika 5 tu No uthie ndagika 5 twambe turikanie twariririe horo uyu thutha ni waigua tuthie tiga tuthi na mbere tigana nake ria rengi rimwe ria muico